Ah, Njoroge mwĩ tũkũgarũrĩra. Ĩĩ, reke twanjie. Twanjie na The Standard. Fair enough. Yes, tũrigie na Daily Nation. Mũndũ ũgwĩtwo Amos Karanja wa Ndũng'ũ rĩ, Ĩĩ. anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, etereire ngathĩti no nake ũhoro nĩ ũmũrakari. Nĩ ũmũrakarĩtie. Akenya ti akenu, tondũ twambire tũkĩhenio nĩ borithi, makĩhiũha mũno kũruta statement ya kuga atĩ Albert Ojwang anyitwo kuma kwa Homa Bay arehwo Nairobi, nĩwe wegũthithirie rũthingo nginya agĩkua. Ona reke ngwĩre ũrĩa maugĩte. NPS nĩ National Police Service, tiguo? Ĩĩ. Confirms that Albert Omondi Ojwang was lawfully arrested by DCI detectives from for false publication and placed in custody. While in custody, the suspect sustained head injuries after hitting his head against the cell wall. Na ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩkĩrwo kĩrore nĩ Mũciri wa Nyaga, ũrĩa nĩwe mwaria wa ndeto cia borithi, kũrĩ mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ 6, atĩ rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ o hanini tu nĩ rũkwenda gwĩkĩra mũkonde ũhoro wa Albert Omondi Ojwang anyitirwo kĩwatho, ũrĩa watho ugĩte, akĩnyitwo nĩ borithi a DCI tondũ wa kwandĩka maũndũ ma maheni na agĩikio thero. E thero rĩ, mwĩkwĩrwo ũyũ nĩ agĩire na nguraro cia mũtwe thutha wa kwĩgũthithia ĩgũturuma rũthingo na ndũrũme, mũtwe ũrĩa ta ndũrũme ndũrũme ĩkaringa rũthingo. Nginya agĩtuĩka wa gũkua. No rĩu mwĩrĩ nĩ ũrathĩnjirwo nĩ mũthĩnji wa mĩĩrĩ Bernard Midia, na ũyũ no tũmũkuoti pathologist, rĩu ndagĩtarĩ no tũmũkuoti, tondũ araugire atĩrĩrĩ, arora mũtwe wa Ojwang kana kĩongo, kũraringana ũrĩa aronire kĩna nguraro njũru mũno, nĩ gĩtihangia mũno. Ngingo nĩ hihinye biũ. Nĩ aroneka ararĩ na nguraro nyingĩ mũno mwĩrĩ wothe. Na ngingo makĩria, koguo kuonania nĩ gũitwo. Nĩ gũitwo aitirwo na Akĩringithagio. rũthingo rũtigĩitaga mũndũ. Njoroge, nĩ tũthiĩ page 4, tondũ ici nĩ iregete mĩtheko. Ici na nĩ igũtenderio biũ ici, Kamau. Ici nĩ cia gũtenderio. Na ici nĩ igũthonga na andũ ndeto ici. Ici he andũ mekũinũka na he andũ megũthiĩ Kenya. Kũrĩ mũthenya wa Jumamothi nĩguo anyitirwo na akĩrehwo Central Police Station. He mũratawe wamũhũrĩire thimũ, mũratawe akĩmũra atĩrĩrĩ, kũu ũrĩ rĩ, kũhana atĩa? Akĩmũra, ĩhĩ, ti kũũru ĩ, Central Police ti njũru ĩ ta industrial area. Industrial area gũkoragwo gwĩ kũũru makĩria ya Central. Kwoguo rĩ, ũyũ akĩmũra atĩrĩrĩ, tondũ ndanagerera mathĩna ma kũnyitwo nĩ borithi rĩ, maũndũ megũkorwo me mega, kaba wĩ Central Police gũkĩra wĩ industrial area. Koguo Gũkĩra andũ nĩ moĩ rũmande. maborithi maya nĩ moru. Borithi ĩrĩa njũru biũ gũkũ Nairobi ĩtagwo industrial area. Kũu nĩ rũmande. Industrial area rĩ, nĩ rũmande. No kũrĩ Borithi nĩ borithi. thero. No kũrĩ borithi. Nĩ kũrĩ borithi ya industrial area, Njoroge. Na it is the worst police station in Kenya, kaba kwari ũrĩa kwandĩkĩtwo. So akĩmũra atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ Central rĩ, kũu nĩ gaigai, kũu nĩ kwegega. Hĩndĩ ĩrĩa mũrata we athire kũmũkora Central Police Station thaa 4:30 cia ũtukũ, Ojwang ndoetwo thĩinĩ, ndekĩrĩtwo thĩinĩ wa OB ũrĩa gũbatiĩ. Mũndũ angĩnyitwo, OB githĩ ndĩandĩkagwo? Yagire kwandĩkwo. Ndĩandĩkĩtwo thaa 4:30 cia ũtukũ, ndĩandĩkĩtwo. Nĩkĩ? Kĩũria kĩega Mũndũ mũno. ũnyitirwo thaa 7:30 akorwo akĩrĩa ranji kwao mũciĩ, borithi mahũthĩra mamirioni ma ndikuga nĩ mamirioni, nĩ maguta ma mbeca nyingĩ cia mũingĩ, tondũ imagine kũrutwo Homa Bay kũrehwo Nairobi matha kilomita 385. Nĩ maguta maingĩ mũno mau. Na ndigwĩciria nĩ ngari ĩmwe. Taigua, Njoroge. Yes. Gwĩ Sunday rũcinĩ rĩ, kiumia rũcinĩ rĩ, magĩcoka kũu station-inĩ ya borithi ya Central, makiuga tũrenda OB number ĩrĩa mũrambukire Ojwang nayo. Borithi makĩmera atĩrĩrĩ, tũramũmbukire hwaĩ thaa 3:05. Na thaa 4 nĩ tũrokĩte tũramĩaga. Ĩĩ, borithi makĩruta statement kwĩ mũthenya wa Jumatatũ ĩyo ya kuga atĩ Ojwang anyitirwo nĩ tondũ wa kwandĩka maũndũ ma maheni. No Nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa ndeto icio irathogothanire rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo baba wao Meshak Opio amenyithirie ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũriũ na akĩrwo atĩ mwĩrĩ nĩ watwarwo Mbagathi mocarĩ. Nĩtwaigua. Ndĩrenda ũrore rĩrĩ maheni maya na contradiction ici. One rĩu rĩ, borithi haha rĩ, mũthako wao ũrarema kũingĩrana, tondũ rĩrĩa mathire Mbagathi thibitarĩ rĩ, makinya ũguo rĩ, andũ a Mbagathi makĩmera mwarehe mũndũ mũkuũ. Koguo Mbagathi ndĩareheirwo mũndũ atĩ thondeke, areheirwo mũndũ mũkuũ. Ĩyo mareheirwo mũndũ mũkuũ, makĩmũra ũyũ no athire mocarĩ, nĩ akuĩte, tondũ ndiũ kana kwenda wagĩkuire rĩu thibitarĩ rũgano rũgĩcenjie. Makĩrwo ithuĩ mwatũrehera mũndũ mũkuũ, na mũndũ mũkuũ ndarehagwo thibitarĩ, atwaragwo kũ? Toro mocarĩ. Na Kamau, twambe tũnyite haha. Baba me baba ũyũ Mecaki oka rĩ, nĩ ambire onake gũtururio. Kwanja kĩrĩa kĩnduraga, ambire kwĩrwo atĩrĩrĩ, "Your son is very safe." Nĩwanyita? Eh. Your son is very safe. Na nĩ Imagine. maheni. Imagine. Mathiĩ mona mwĩrĩ wake, Ojwang's face was swollen. Ũthiũ wake warĩ mũimbu. Blood was oozing from his nose and mouth. Auraga thakame na kanua na maniũrũ. And his arms bore multiple marks, clear signs of Ĩni gũkũ arĩ na physical gũkũ na assault. nona mũndũ ta nona ũngĩhũrwo biũ, gũkũ nĩ kuonekaga gũtũndĩ citagwo ndũndio. Ũkona mũndũ ũcio nĩ mũtũndu. Mũndũ ũcio nĩ aroneka nĩ ekũhũrĩtwo. Rĩu page 5, baba wao arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũnini wa mũnene wa borithi wĩtagwo Langat. Langat. Langat nĩ Langat kana nĩ Lagat? Kwĩ Langat na Langat, nĩ tuge o ũrĩa rirĩtwo. Tondũ nĩwe watũmanire mũriũ agĩrwo rĩ, tondũ nĩ andĩkĩte maũndũ mamũkoniĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ rĩ, we Lang'ati rĩ, ndũkĩre baba ũyũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathire na mbere? Baba araiga atĩrĩrĩ, na ciugo nĩ ngwenda tũnyite nĩgetha ũigue ũritũ wa ciugo ciake. Langati, watũmanire mũrũ wakwa agĩrwo, ngĩkũnengera mũrũ wakwa e mũgima. Ta thikĩrĩria, "I handed him over to you through the people you had sent to arrest him." Ndwanyita? Ĩĩ. "I need you to tell me why you killed my son. What did my son what my son did he what sin did my son commit to warrant death?" Nĩ mehia marĩkũ maya Ojwang ararĩ namo nĩgetha atuĩke nĩ ekũragwo nĩ borithi, nĩ egũkuĩra gwa borithi? Kĩũria kĩngĩ. Mwarĩgire kũmũtwara igoti-inĩ nĩkĩ atuĩrwo nĩ jaji? Mesha kĩhe kĩũria kĩngĩ aroria atĩrĩrĩ, "Why Ojwang was hand-picked to carry the cross and be crucified for speaking about the corruption in the country, yet many people had spoken against the vice?" Ojwang akuithio mũtharaba na ambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩ, na nĩ andũ aingĩ mũno maragia ũhoro wa Nĩ andũ ungumania. aigana ta rĩu na nĩ aigana mekwaria? Nĩ aigana? Ungumania twaragia ũhoro waguo o mũthenya o mũthenya. Ruto arumagwo nĩ andũ aigana per day? Atongoria arĩa mekuo tu, ona nginya president marumagwo nĩ andũ aigana every day? Rĩu rĩ, arera president atĩrĩrĩ, "President, niĩ ndĩ mũthĩni ũgĩginyanaga kũrĩha igoti bũrũri-inĩ ũyũ. Kĩhoto gĩakwa kĩha, mũtongoria wa bũrũri? No nĩ Kĩhoto kĩa mũthĩni kĩha?" No he kĩũria aranda, he kĩũria tũramũria, aroria Langat, aroria Langat atĩrĩrĩ, "I educated my son and retired so that he can take care of me. Today you have taken him, you have broken my hand." No oraga guoko gwakwa, nĩ wanyuna guoko. Ararĩ mwana wake wa mũmwe, mũthuri ũyũ ndarĩ mwana ũngĩ. Tũthi page 2, Njoroge, page 2. Aca, nĩ ngwendaga twambe tũrĩkie na ũhoro ũcio wa thero. Ĩ, harĩa kĩanda haha atongoria mararia. Ĩĩ, atongoria nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũhoro ũcio. No tathiĩ page 6, page 7 nĩgetha tũrĩkie Na ũhoro ũcio atongoria makĩaria marera IPOA ĩke ũthuthuria mĩtũkĩ na matikagerie kũhithĩrĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Nawe Lang'ati, ume wabici ĩyo. Nĩguo ũrerwo. Ume ĩyo wabici, Lang'ati. Nĩgetha ũthuthuria wĩkwo mbara nginyo na Ndũkaroke kũratuĩka to wabici Langat, ũmũthĩ. kũratuĩka to Langat, nginya OCPD wa Nairobi na OCS nĩ magĩte kũtigithio wĩra, ona acio anene ao rĩ, nao nĩ matigithio wĩra. Ta rũgama page 6. Nĩho ndĩ. Rĩu ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, president na Murkomen rĩ, matirĩ mararia. Haya, niĩ hau ndĩrenda ikũrũke hau kĩanda. Mwanake ũyũ gwĩtwo Ojwang rĩ, Albert Ojwang, arathomagĩra athomagĩra university ĩtagwo Pwani. Arĩa mathomaga nao rĩ, nĩ mamũtarĩrie ta mwanake warĩ mwĩrutĩri na wa kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa moru magĩkĩka. Nĩ arĩa maigaga "Sitasimama maovu yakitendeka." Rĩu maraiga atĩ arĩ mũndũ mwega mũno na nĩwe watongoragia kĩrĩa rĩrĩ andũ nona rũrĩrĩ rwa Njaruo mwathi kũrĩa university rĩ, andũ nĩ meigaga na kũrĩa maimĩte, nĩwe wamatongoragia. No tathiĩ page 7, tondũ nĩho rĩu ndĩhe akuĩte ũhoro na nĩngwenda akenya mũthikĩrĩrie haha wega mũno. Ndĩrakũrĩtie atĩrĩrĩ, mahĩtia mamwe nĩ mahĩtia ma kũnyitagĩrwo mũndũ agatwarwo thero? Aca. Mahĩtia mamwe wagĩrĩire wanyitwo ũkaheo bail kana bond. No tareke twambe tũigue ũrĩa kwagĩrĩire. He hĩndĩ Kana mũthũngũ ũmwe fine. akwĩrĩire Diani thero. Kuma hĩndĩ ĩyo jaji wĩtagwo Ogola akĩruta mawatho ma ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũtiritwo e kũrĩa thero. Mawatho macio nĩ ta marĩkũ? Wa mbere, mũndũ atananyitwo, OCS nĩ agĩrĩire kwamba kũmenya kana mũndũ ũcio nĩ arĩ thĩna wa mwĩrĩ. Ndĩthikĩrĩrie. Mũndũ ũcio ambe athimwo nginya meciria, amenyeke kana nĩ agũrũkaga kana ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ kwĩ mũndũ mwĩrĩ wake ũhana atĩa. Kwĩ mũndũ ũkoragwo na asthma, rĩngĩ ena mũrimũ ũngĩ, underlying condition, ndagĩrĩire kũigwo thero, kana angĩkorwo nĩ kũigwo thero, ndagĩrĩire kũigwo thero ena andũ arĩa angĩ. Njoroge, mũndũ anathiĩ thero wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo irio na maĩ kwa ũingĩ. Wetia wahũta. Wahũta. Wona wĩ thero, by the way, ũkareherwo irio. Nĩguo kwanja heritwo atĩrĩrĩ, whenever ti rĩrĩa atĩ marenda gũkũhe irio, wahũta ũkoiga ndeherai irio. Haya. Na ũkareherwo irio. Nĩ kwandĩkithirio watho na ndũrĩ warũmĩrĩrwo, cero ciagĩrĩirwo gũkorwo na CCTV cameras. Yes, nĩgetha gũkoneka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu thero. Aigwe. The judge said the rules were to ensure all suspects in police custody are safe and their rights respected. Jaji nĩ acokire akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ, gwĩkwo refresher training nĩgetha maabitha a borithi maririkanio gĩthomo kĩrĩa mathomire, Na tondũ mamenye nĩ mariganĩirwo. Ti ng'ondu na ti mbũri na ti ngui manyita mũndũ. Mũndũ, mwana wa mũndũ, ithe wa mũndũ, mũthuri wa mũndũ, mamawe wa mũndũ, cousin ya mũndũ. Na tiga ũguo, mũthigari ena rũtha rwa OCS ena rũtha rwa kũrekereria mũndũ na bũndi. Ũhoro wa gũteng'eraga kũhingĩra mũndũ nginya ihĩtia rĩtarĩ na kũrĩa rĩrĩ. Kamau, andũ aingĩ me thero thaa ici maratwĩrorera. Matarĩ na mahĩtia manene. Kana ihĩtia rĩngĩtũma atĩ arare thero. Nĩ mekũmarekia rĩu. Ndũngĩkorwo na gathirĩ gakwa Kamau thiĩ ngarare thero. Ngũkĩruta thero nĩ gũthũkũmagwo. Gũtithũkũmagwo, gũtirĩ kĩbarũa kũu. Nĩwaigua thero wagĩrĩirwo wathiĩ thero ũikare ta gĩtonga. Kwĩna ũndũ ũngĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ũrĩkũ? Ndaigua, every person shall be admitted to police bond or cash bail for all bailable offenses. Ũrareka mũndũ aikare thĩiniĩ na nĩ kĩndũ baba wao angĩokire na taito ithi ndangĩarekirio hau. Ĩ, nĩangĩarekirio. Hena kaũndũ kangĩ. Karĩkũ? Na kagĩ gũkorwo ke immediately, ti atĩ agaikare thero atĩ nginya rĩrĩa gũtukire, kana mũndũ ararage thero nĩ ũndũ wa kĩndũ bailable. Na tiga ũguo, Ongerera ngua atĩrĩrĩ hanini tu haha. Yes. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo kũndũ overcrowded. Yes. Nona ta Thero. rĩu mũtigakorwo handũ angĩkorwo thero nĩ andũ atano, mũtigakorwo makĩria ma andũ atano. Ũndũ ũcio ũngĩ, warĩrio na rũthiomi rũrĩa Na ti ũraigua gũkũmwo. na ũranyita. Na ti gũkũmwo. Yeah. Akorwo ndwaragia gĩthũngũ, waragia gĩkũyũ, warĩrio na gĩkũyũ. Haya, kĩndũ kĩngĩ. Koguo borithi yagĩrĩirwo kuona kabira ciothe. Haya, kĩndũ gĩkĩ kĩa mũndũ gũthamagio thero kĩrutagwo ĩno ĩgĩ. Thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa jaji oigĩte Ogolla. Na nĩ watho warutirwo, guidelines. The judge said that the movement of suspect in and out of cell must be recorded at all times to avert a scenario where a suspect is sneaked out of cells for undocumented reasons. Na ngorwo waigwo thero ya gĩthũngũri rĩ, ũgĩtwarwo ya Kiambu rĩ, nĩ kwagĩrĩire kũdocumentwo. Kũmenyeke atĩ nĩ arutwo gĩthũngũri, nĩ atwarwo Kiambu mathaa maya, na nĩ maabitha aya mamweheria. Tũrĩkani na ũhoro ũcio Njoroge nĩ ũndũ wa mathaa. Niĩ Kamau, Tũthiĩ haha, page 2. nĩ gwĩkĩrwo nyamũ icio. Nĩ gwĩkĩrwo na family yanyu ĩgaikaraga ĩkĩmenyithagio ũrĩa ũikare atĩa wĩ thĩiniĩ. Na nĩ ndenda gũka makuone. No rĩu thaa ici ũngĩnyitwo Kamau, toa mshipi, toa kiatu moja, ingia, ona ndũrora yani ũhanaga tarĩ rĩrĩ. Na ti hĩtia rĩngĩ rĩna kũrĩa rĩrĩ. Na Kamau ũhoro wa borithi kuga atĩ tondũ mũndũ nĩwe wathiĩ gũthitanga mbere, ũkamba kũnyitwo hatarĩ na ũthuthuria, atekĩtwo ũthuthuria wa kũigana rĩ, niĩ nyonaga arĩ mahĩtia ma borithi. Kamau wagĩrĩire ũkĩgĩrwo gwaku mũciĩ. Ũkĩgĩrwo gwaku. Makorwo mekĩte ũthuthuria atĩ nĩma nĩ ũhĩtĩtie. Ũhoro wa kwamba gwĩkĩragwo mabĩngũ nginya mbere ya ciana na mbere ya andũ anyu, na ũgacoka ũgathiĩ kuoneka ndũrĩ na mahĩtia. It is a miscarriage of justice. Wagĩrĩirwo ũthitange thirikari. Page 2. Aya. Mũndũ mangĩhikania, macoke erĩ makue gũtarĩ mũndũ ũgĩte mwana. Na matitigĩte ĩtagwo will. Indo cia mũciĩ ũcio ciagĩrĩirwo kuoywo nĩ brother ya mũthuri. Ĩrĩa ngũrũ. Ĩrĩa ngũrũ. Nĩ jaji watua ũguo, ti ithuĩ. Nĩ jaji ũratuire itua rĩu, jaji wa igoti nene ũretwo Julius Ng'arang'ara. Ng'arang'ara aroigire atĩrĩrĩ. Etwo Ng'arang'ara, jaji? Aretwo Ng'arang'ara. O, nya, ng'arang'ara, ng'arang'ara. Nĩ Ng'arang'ara. Ng'arang'ara. Tũmwĩte Ng'arang'ara nĩ ũndũ wa nĩgetha andũ manyite. Ndihĩtagia Njoroge, ngorwo njikĩtie ritho kabere. Aretwo Julius. Ng'arang'ara, nĩ rĩtwa Ng'arang'ara. rĩake, Ng'arang'ara. Ng'arang'ara araugire atĩrĩrĩ, nĩ cira ũratwarĩtwo igoti-inĩ wĩgiĩ indo cia Gerishon Gathũi Nduku, ũrĩa wahikĩtie Milka Wairimu. Gathũi akĩamba agĩkua mbere o kũrĩa 2003. Thutha ũcio nake Wairimu acoka akĩhurũka. Erĩ matiarathimĩtwo na ciana. Nĩ kwarigithagia indo ciao rĩ, na nĩ indo nyingĩ rĩ, ikuoywo nũ. Jaji araugire Gathũi nĩ arĩ na buratha, buratha yake nĩoe indo icio. Ndĩracokire kũmenya atĩrĩrĩ, nona ũguo maikarĩte, he neighbor wameragĩria mũgũnda ũcio mata. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na neighbor ũcio wamĩagĩria mũgũnda ũcio matarĩ nĩwe wendaga oe mũgũnda ũcio. Kumbe ndwa transfer ĩtwo. Rĩu jaji araigire hapana. Brother yake andũ anyu tarĩu ningĩhikania na ndigie mwana, brother yakwa ĩrĩa ngũrũ ĩtagwo Mũroki nĩwe nĩwe ũngĩoya indo ũngĩoya. ciakwa. Ũguo ikaraniagia wega na brother yaku. Nini? Tondũ ũngĩthonga nĩwe ũngĩoya indo ciaku. Haya, hau kando rĩ, Chief Justice wa tene na Martha Karũa nĩ mathitangĩte thirikari ya Tanzania kũrĩ igoti rĩa rĩa Afrika ya irathĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ nĩ ũrĩa mathire kũu magĩcoka makĩhũndũrwo bũrũri-inĩ wa Kenya oro ũguo ta cokai kwanyu. Haya, tũthiĩ page 10. Nĩ tũngĩarũgama page 3. No nĩ tũgũcikora ngathĩti ya Nation. Ici ici cia Samido. Okay. Tũgũcikora tũcitenderie makĩria ngathĩti-inĩ ya Nation. Fair enough. Page 10. Nĩ ũhoro wa campaign. Igoti nĩ rĩrathanire mũthenya wa ira wa gĩthĩnji gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gwĩkwo campaign cia gĩthurano ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na itua rĩrĩ rĩratuirwo nĩ jaji atatũ, Hedwig Ong'undi, Heston Nyaga na Patricia Gĩcohi. Maraugire nĩ kwagarara ihoto cia andũ, nĩ kwagarara gatiba ya bũrũri hĩndĩ ĩrĩa tũrona ateti magĩka campaign ihinda rĩa gĩthurano rĩtarĩ ikinyu. Gũtirĩ gĩthurano thaa ici Kenya, no o rũcinĩ tũrona ateti othe me igũrũ rĩa mĩtoka magĩka campaign. Nĩ marathũkia rĩera Njoroge, nĩ maratũma rugarĩ wa kĩũteti wambate mũno, nĩ maratũma twĩkũanĩre, nĩ maratũma tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo negative profiling. Andũ nĩ maraprofilwo na njĩra ĩtarĩ njega, ũkerwo ũcio nĩ wang'ania, ũcio nĩ wang'ania, ũcio nĩ wang'ania. Na gũthũkia mũno rĩ, gũthũka kwa economy ĩkaga gũkũra. Ũguo mũrona economy ĩgĩthiĩ kahora, the slow down of the economy. Jaji maraugire ĩrehetwo nĩ kambĩni cirekwo. Tondũ aigithia mena guoya wa kũruta mbia ciao. Njoroge, tondũ nĩ twagire gũgacuhũka kuma ngari-inĩ kuma rĩrĩa twathuranire. Twanjagia campaign gĩthurano gĩathira. Ũguo we waga mbeca mũhuko, ũmenye ũraga mbeca nĩ tondũ wa siasa ici irathiĩ na mbere, nĩ tondũ wa campaigns. Jaji atatũ ti akĩgu makiuga ũguo. Rĩu marathire mũnene wa watho athondeke watho wa kũgirĩrĩria andũ gwĩkaga campaign gũtakinyĩte mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano. Makoiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ no nginya ũngĩkorwo na watho na ũrarũmĩrĩrwo na tũkorwo na mũtaratara Njoroge, nĩgetha rĩrĩ twarĩkia gĩthurano rĩ, leaders can focus on development and the citizens well-being. Nĩũĩ tũtimathuraga matũre meka campaign, eh? Tũramathura nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ jaji aroigire, development, maendeleo. Number 2, citizens well-being nĩ kĩ? Nĩ kũthondeka mũtũrĩre wa Mũkenya. One, ta rĩu rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo magĩtetia mũno mũno ũhoro wa security. Makĩaria mũno ũhoro wa security. Magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa maũndũ marĩa megũtũma twĩkĩre mbeca mũhuko. No aingĩ othe ici mararia ũhoro wa kĩ? Mĩena yothe. Nĩ mĩena yothe, gũtirĩ mũndũ mwega. Tondũ niĩ thikũ ici ndĩra na facts, niĩ ndĩra na Gũtirĩ tribal mũndũ mwega. emotions. Gũtirĩ mũndũ mwega. Mĩena yothe ĩreka atĩa? Nĩ kambĩni ĩreka, na kambĩni iria twĩ nacio nĩ cia kũrutana nguo. Economy ĩno ĩkambata rĩ, ĩgakũra rĩ? Aigithia mona mũndũ atinda kĩrĩa, no irumi, no irumi rĩ, no gũka kũigĩrĩra gũkũ gwitũ. Tũtiraga mbeca atĩ tondũ tũraga mbeca nĩ ũndũ wa ateti aya othe. Nĩ ũndũ wa siasa ici citarathira. Jaji maroigire gũke watho Njoroge. Kwanja he kaũndũ kangĩ haha maroigire, na reke ndĩgathome wongerere, ũtaũre. Na gaka nĩ kangenia. They noted that Nĩ maranire. off-season campaigns divert public resources. Makoya indo cia mũingĩ cigatwarwo kũndũ gũtagĩrĩire. Nĩ tondũ rĩu nĩ campaign ĩrekwo. Disrupt service delivery. Makagiria ũthii wa na mbere wĩkwo kana andũ matungatĩrwo mũno gũtungata wa mũingĩ. And undermine inclusive growth. Na makagiria ũhoro wa andũ othe gũkorwo me handũ hamwe na magakũra me When people focus on political campaigns, they neglect their duties. Hĩndĩ ĩrĩa andũ manjia kũrora ũhoro wa kambĩni mariganagĩrwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo. Njoroge, ta igua haha. Tokens from politicians cannot replace regular income. Tũbeca tũtũ tũheanagwo tũbeca tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ twa campaign twa kũhaka andũ. Atĩ mũraigua mĩraũ nĩ yoka ya ateti, ithuothe tũkaiga macembe thĩ, tũkaumũrũrũka mũgũnda, tũgathiĩ gũkinyĩra ciringi icio 50. Na igana rĩu rĩarehwo nĩ Kamau kana Njoroge. Igana rĩu rĩtingĩgũteithia. That is not regular income. Nĩguo jaji maroigire. It is creating family divisions. Tondu muthuri aratinda kambi atereire Kamau nĩ aroka na igana. Wende igua mĩciĩ rĩu nĩ yagayũkanire. Ũkaigua gũkũ kwa mũthuri nĩ kũmwe na kwa na mũtumia mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩũteti. And a culture of political dependency. Njoroge, thikĩrĩria haha hangĩ. Ũyũ nĩ ũndũ mwega jaji maraugire, na rĩu niĩ no ndĩmakuĩti na Kĩũria nyambe njũria hanini, ndĩyo ndĩgũbĩba mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ in terms ya rĩ, tarĩu nĩ tuge no menya ndonire ciaca ciendaga ciugaga cithiaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ nja rĩ, ndĩrenda gũkweheria we wĩ gĩtĩ-inĩ. Ndũgeterere mwaka ũmwe ĩ kana ihinda rĩrĩa rĩgwĩkĩrwo nĩ watho ĩ ũgathiĩ kwĩra andũ ngakĩruta wĩra rĩ, angĩkorwo rũcinĩ ndĩraroka rũcinĩ no ũrĩa wĩ kĩbũi. Gĩtĩ-inĩ ndegũkorwo na undue advantage. Tareke twĩyũria, nĩ kwĩyũria. Thiĩ na mbere, ndũhĩtĩtie nĩ ngathĩti, niĩ nĩ kĩũria kĩu, kĩũria ndoria on a personal level. Makauga atĩrĩrĩ, jaji aya ndĩraria ũhoro wa jaji atatũ a high court, eh? Makoiga atĩrĩrĩ, the judges noted that there was no law governing campaigns outside the election period and the same may increase the risk of violence. No kũgĩe ngahĩha nĩ ma ngahĩha ciĩkuo. Kaĩ tũtigĩtie ha intimidation and public disorder. Nĩ gũkũgĩa Yeah, ngahĩha. Gũkũgĩa public disorder tondũ maraumũrũrũka ũguo nĩ mathire anga gũtwara nduthi nakũ, makaumũrũrũka ũguo nĩ mathire gũtwara mboco kũ, makaumũrũrũka nĩ ma... That is creating public disorder. Ona wĩra ũkarutwo rĩ. Njoroge, ti ithuothe twetereire kũheo nduthi, ti ithuothe twetereire kũheo mboco, ti ithuothe twetereire kũheo mbembe tũkahande. Thikũ ici thi matũra-inĩ gũkũ Central kwĩna andũ me busy thinkers, andũ marenda gwĩka maũndũ manene no maratuĩka disrupted, koguo kwĩna public disorder. Bũrũri ũyũ watuĩkire wa politicians tu. Andũ 2000 matũnyarire gũkũ ateti Andũ arĩa athure nĩ 2000 tu. Akĩrĩ andũ 2000 manyarire andũ milioni 50, andũ 2000 tu nĩo makona itĩ ici o gwakĩa sijui rĩu nĩ na gũkũ ningĩ rũcinĩ Haya. Nĩ ta mũtitimũrano ũrĩa wa mbwe. Jaji aroiga atĩrĩrĩ, kũgĩe na watho na ũguo mareka thaa ici nĩ marahĩtia, mareka maũndũ mekũ lead to clashes, intimidation, hate speech. Nĩguo. Haya, tũthiĩ page 16. Page 16 rĩ, page 16 na Murang'a nĩ marĩ bahati, Kamau. Mena mũnyaka nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũtongoria mwega wĩtagwo Irũngũ Kang'ata. Nĩ marĩ bahati. Reke Irũngũ twarie ma. Kang'ata ndũkamuona mũtitimũrano-inĩ ũyũ. Nĩ andũ muonaga maũndũ ma siasa nginya ma ũiguaga ma One national. Nĩ ahorerire nĩ kũrutĩra andũ wĩra, ndarĩ maũndũ-inĩ maya ku, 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 rĩu nĩ ku, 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 ku. Kang'ata nĩ wĩra araruta. Ta rĩu nĩkĩ kĩrekĩka wiki ĩno Mũrang'a? Wambe ũririkane Murang'a rĩ, mũgũnda ũrĩa magairwo wa Del Monte rĩ, wao nĩ marutithirie wĩra. Wao nĩ moire warutire wĩra. Maheo ĩka ciao rĩ, wa mbere kwambire gwekwo thibitarĩ ya Kenneth Matiba level 5 hospital na ĩkĩrĩka na nĩ ĩhũthagĩrwo. Tũtira ĩrĩa tira twĩragwo atĩ anga kĩndũ kĩrenda gwĩkwo kĩrĩke. Na he mũndũ ndaiguire agĩcambia thibitarĩ ĩno atĩ yakwo tarĩ classroom, tarĩ irathi. Reke ngũrie, mũndũ agĩgakwĩra ũndũ thikũ ici ũkamũrĩria ĩha yaku. Naigua ona ndũgatirage ũkĩbicana na mũndũ. Mũrie mũrie what ĩha is the yaku. alternative. Mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ yakĩtwo ta kĩrathi, mwĩre ĩrĩa yakĩtwo ta nyũmba gwaku mũciĩ rĩ, ĩha. Ĩha. Mũrang'a Njoroge rĩ nĩ akire thibitarĩ ũcio wa milioni 10 na akĩherera rent ya milioni 14 matuire marĩhaga harĩa keno ĩ rent, na thibitarĩ ĩgĩtwo Kenneth Matiba Hospital. Mũrang'a maneirwo ĩka moire ĩka 1998 kuma kũrĩ ũ, kuma kũrĩ Del Monte. Harĩ mũgũnda ũcio rĩ, ĩka 1312 rĩ cigĩirwo investors. Na nĩkĩo kwĩna mũcemanio ũyũ ũretwo Murang'a Investors, ĩretwo atĩa, Murang'a Murang'a Investors Forum Investment Conference. Conference. Ya mbere biũ gwĩkĩka Murang'a, ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa mweri 13 na mweri ikũmi na nĩ inya. Friday na Saturday. Aigithia maigĩirwo mũgũnda ũcio hena ĩka 15 cia wonjoria, hena ĩka 20 cia gwakwo affordable houses. Hena ĩka 10 cia gwakwo stage ya matatũ. Ĩka 713 cia industrial park. Haya, export processing zone cigwakwo ĩka 432. Na ĩka 120 mwake agro processing factories, tondũ Murang'a kumaga matunda maingĩ rĩ, nĩ tũrerwo haha rĩ, Murang'a gwĩ kahũa, kwĩ macani rĩ, kũngĩakwo iganda icio cia gũpaki indo ta icio rĩ, kaunti ĩyo ndĩagĩa indo. Nĩ yagĩa. Kaunti ya Murang'a ndĩaumĩra. Ta rĩu Murang'a kwĩ ithĩi 10 cia macani, nĩ ũciũĩ? Murang'ai. Ithĩi 10 cia macani. Kwĩ Ngere, Njũnũ, Ikũmbĩ, Ndũti, Gacarage. Makomboki, Githambo, Kenyenya-inĩ, Kĩru na Gatũngũrũ. Ithe icio ciothe nĩ irahotire kũrehera mũrĩmi wa Murang'a ciringi bilioni 17. Ĩ Njoroge, nĩ ũĩ Murang'a County nĩyo ĩrutaga maavocado marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na nĩyo namba 6 thĩinĩ wa thĩ na avocado, Murang'a County? Ĩ makorobia, ĩ avocado. Thĩinĩ wa thĩ. Murang'a nĩ namba 6. The whole world? Yes, wandĩke hau, Murang'a is number 6. Nĩkĩo gavana o ndangĩona time ya mbũrũrũ. Time ĩrĩa nayo nĩ ya gũtungatĩra andũ a Murang'a. Murang'a is number 6 in the world. Na Kamau, nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, conference ĩno ya mũthenya wa Saturday, Friday na Saturday rĩ, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ maretwo the 11 member committee on budget and economic council. Ĩyo nĩ kamĩtĩ Chaired by ĩgũtĩĩka. Tandĩka hau, tandĩka. Chaired by? Chaired by former Equity Bank chairman Dr. Peter Munga. Equity, Dr. Macharia Muthure, ũcio nĩ Murang'a University vice chancellor, and Dr. SK Macharia, chairman, Royal Media Services Limited. Limited. Acio nĩguo maretwo atĩa? Maretwo the budget and economic council. Yani Murang'a makona atĩrĩrĩ, gavana ndenda gwĩka maũndũ maya, na nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrathoma kĩgiĩ ũtongoria wa Kang'ata, ti ũhoro wa gwĩka ũndũ wĩ wika. Aca. You are involving the best ũgetha of brains, andũ the mũngĩteithania, most the best skilled personnel, no ũgetĩkĩra mũrutithanie wĩra nao. Nĩguo. That's a very, very important thing. Haya, Kĩndũ kĩndũ ingĩenda tũthiĩ, kũiya gĩa ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata. Tũthiĩ page 32 tũrĩkie na ĩno nĩgetha Mũthĩ tũingĩre twaingĩra na The Daily Standard. Nation, nĩgetha gĩkandi ũmũthĩ agĩkene. Page 32 kũratuĩka atĩ hena mbeca ikũheanwo kũrĩ timu cia Africa, 1.2 billion. Ta tũhe ndeto icio page 32. Oh, nĩ sports, eh? Sports, Nĩ mbĩtĩka yeah. cia kĩrabu. Tene rĩ, tene nĩ kũrakoragwo, nĩ gũkoretwo na mbĩtĩka cia World Club Championship, yani kĩrabu kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa thĩ kĩa mũbira wa magũrũ. Rĩu rĩ, rita nĩ kĩrongerereki na kĩraneneha, gĩgũkorwo cigũkorwo igĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Na rĩu reke ngĩgĩkwĩre, mbĩtĩka ici cia World Cup rĩ, nĩ igũkorwo na nĩ ikũrĩ mbia. Ta rĩu timu yothe ya Africa, tondũ twĩna timu cigana ũna cia Africa. Twĩna timu ya Al Ahly, ĩno nĩ ya Misri. Twĩna timu ya Africa ĩtagwo Esperance, ĩno nĩ ya Tunisia. Twĩna timu ya Mamelodi Sundown, ĩno nĩ ya kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo bũrũri-inĩ wa South Africa. Na twĩna timu ĩtagwo Wydad Casablanca, ĩno nĩ ya bũrũri-inĩ wa Morocco. Icio nĩ imwe timu iria cia Africa, na nĩkĩo ngũragia atĩrĩ, ko timu ta Gor Mahia no cikinye level ĩno rĩ, nona timu ĩyo ĩngĩaheo 1.2 billion. Billion icio nĩ mbeca njega Na njĩra na timu ya, mbeca ya theru. Kenya ya Gor Mahia ĩhetwo 1.2 billion, korwo no ĩhote gũkinya level ĩno ya gũthaka mbĩtĩka ici? Kata kĩrĩ ũhoro Na mũnene hĩndĩ ĩyo mũno. ndũhotete kĩndũ No rĩu gũ-qualify. ciaca ciaca citũ no ireke tũkinye hau, angĩkorwo mũthenya tũrokaga ciaca ciaca nginya mũbira-inĩ tũkinyie hau, Njoroge, tondũ nĩ thaa 1. Ta imagine, Nĩgetha ta tũgĩe njĩra ihinda na ĩno ĩngĩ. What would happen korwo no tũkorwo timu citũ AFC, Gor Mahia, Shabana, kwanja icio twamenya nĩ community clubs, Thika United, korwo nĩ tũire Murang'a Seal, KK, Triple K ĩno ya kũrĩa Embu, Kabati Youth, Gemwa Youth na Gemwa United na White Rose Maua, tũmĩtaga White Rose ya kũrĩa Ikino. Hĩndĩ ĩrĩa mũgatiga ũteti. Karia Base kana Barcelona ya Karia. Nona rĩu thaa ici maũndũ mau nĩmo mangĩrabangwo, tũtingĩrĩ bara kambĩini. Maũndũ ta macio nĩmo mangĩrarĩrĩrio ma ũkũria wa bũrũri, wellness ya mũingĩ, ya gũkũria timu ta icio. Icio nĩcio ndeto iria cingĩrario, no thaa ici atongoria meha me bara makeana ciringi 50, na njanji akwĩra ciringi icio ũheagwo citingĩgũ sustain. Kamau, kana wamenya kaũndũ kau ka mũtongoria kũ involve atongoria arĩa angĩ na andũ arĩa me mbere yake mena ũgĩ mũingĩ nĩ karateithia Kang'ata mũno? Mũno mũno mũno. Kaĩ atongoria arĩa twĩ nao matangĩhota kuoya kaũndũ kau ka leadership style ĩyo ya Kang'ata? Ũmenyage atĩrĩrĩ, ta rĩu nona hatũrĩ nona mwĩrori ũratwĩrorera, he maũndũ maingĩ mũno, ena ũgĩ mũingĩ mũno angĩtuongerera. Na atuongerera rĩ, tũgaĩre arĩa angĩ mena kũu, tondũ tũtiĩ maũndũ mothe. Kang'ata ngoro njega, e ngoro nene, angĩ rĩ. Angĩ angĩigua nĩ egũtigĩra mũndũ ũnene. Angĩ nĩ Kang'ata wĩ ngoro njega na kuona kũraihu. No ũririkane President Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire ena gacira, nĩ aigire nĩ ekwamba kũneana rũhiũ athiĩ akandire na maũndũ make. Ĩyo nĩ ĩtagwo leadership, atĩ no uge atĩrĩrĩ, niĩ reke ndĩ ĩtagwo atĩa, what do you call that one, nyambe ngasort maũndũ makwa, tondũ ti niĩ, bũrũri ti wakwa ndĩ Niĩ ika. nyonaga ta kwĩ atongoria nginya matonaga toro, ethithimũkagwo e ũrĩrĩ. Okĩraga- Ĩgĩtĩ nĩ gĩikarĩirwo kĩrĩ o hau. Ta kĩngĩthiĩ toro. Tũgũcokereria na ngathĩti ya Daily Nation. Good morning. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia mburoti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha, Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai, abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na twageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Lawrence Ndekerege ithe kana ũngeithĩria andũ a kũrĩa mwena wa Texas Dallas, arĩa othe megwĩtwo twĩna andũ aingĩ mũno a Kenya maikaraga Texas Dallas. Ũcio nĩ mũrata wakwa mũno na nĩangenagia mũno, ingĩkorwo na handũ ndĩrora rĩ, nĩ ũndũ wa ũgĩ wake wa maũndũ megiĩ ũhoro wa governance nĩ ũnũngaga na ngakena mũno mũndũ gwĩtwo Lawrence Ndekere wĩ kũu Texas Dallas. He ũndũ ũngĩ tiga tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard Nation kana ũndũ wona? Mũcai nĩ atũma message. Mũcai aratũma Mũcai wa ũrĩkũ? Kĩmani. Arauga ũteti nĩ ũratũma tũikare na hahũ na tũgetigĩra nginya kũhũthĩra mĩtambo nenda-inĩ. Ũteti nĩ ũratũma tũikare na hahũ. Nĩguo kwenda kũgĩa mawatho ma siasa. Tondũ siasa Njoroge rĩ, nderio nĩ biacara. Nĩguo, nĩguo. Na gũtirĩ biacara ĩtarĩ watho. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ona ateti nĩ mekwenda mekĩrĩrwo watho, matige kuona marĩ anene, ĩ tarĩ o ngai citũ. Tarĩ andũ anene mũno gũkĩra arĩa angĩ. Andũ 2,300 Tio magĩrĩire gũkorwo atĩ nĩo maratua matua mothe ma bũrũri. Makĩagagia andũ milioni 50 kĩndũ. Kũgĩe na watho wa kũrũgamĩrĩra ũteti Njoroge, tondũ ti ithuothe rĩrĩ tũkoragwo twetereire gũteithio nĩ mũteti. Kwĩna andũ twĩteithagia. Ũrathiĩ rĩngĩ mũno Thoni Juma, mũkamba kũrũgamio mathaa merĩ, tondũ ng'ania rĩ, nĩ arahĩtũka na nduthi ciake. Na ũngĩ nĩ arahĩtũka na kĩrori gĩkuĩte mĩrĩngĩti mĩtarũku, ĩrathiĩ kũheanwo. Rĩu mwambe mũtige gũthiĩ maũndũ manyu. Gũkwenda kũgĩa na watho wa kũrũgamia siasa nĩ biacara, nĩ mbeca makoragwo magĩetha kũu. Rĩu ngũragia atĩrĩ, na no ngũcokera kĩũria kĩu rĩngĩ nĩgetha hihi ndĩkĩnyite. Nĩ tuge niĩ ndĩrenda kũrũgama Gĩthũngũri na ndaheana mũhiano, Gĩthũngũri nĩ gwitũ. I have no political ambition so far. Ndĩrenda kũrũgama Gĩthũngũri na Gathoni wa Mũcomba nĩwe mũmbunge wakwa. Akũruta wĩra mĩaka 5, ĩtiguo? Niĩ nĩ ndĩrenda gũkamweheria 2027, for example. Nĩ ũkarũ ndũgagĩthiĩ kũrũgama mĩeri 6 ĩtigarĩte tiguo Nĩngakorwo ũgeka na time campaign. ya kũhũrana Nĩ na ũgakorwo na kũmweheria. ihinda mĩeri 6 nĩ ũgeka campaign, ona mũthenya ũmwe no wĩka campaign na weherie mũndũ. Twĩ hamwe. Ambe arute wĩra. Mwaka ũrĩa wa mũico, mĩeri ĩrĩa 6 ya mũico rĩ, we ũrenda kũrũgama rĩ, rĩu ĩka campaign ciaku, ĩka atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũretĩkĩrie. If, for example, ingĩona ndareka wega during her period, ta gĩtagatĩ-inĩ twĩ thikũ 1000 kana twĩ Nĩ thikũ. ũrĩmũrutaga mahĩtia. Rĩu ĩyo nĩ campaign. Ĩyo ti campaign, nĩ mahĩtia ũramũruta. Ive No tũhote kũmaruta mahĩtia tũtegwĩka campaign. No ndũngiuga Njoroge atĩ ũrĩtinda rori igũrũ Gĩthĩga, Komothai, Ikinũ, ya, ũkiragia andũ meke maũndũ mao kũu. Nĩ tondũ atĩ nĩ ũrarũgama tondũ kaĩ matuĩkire ngai citũ. Matuĩkire ngai, ateti aya. I agree. Tũthiĩ ũndũ tũgeka. Andũ 3,300 matũre gũkũ, mage bũrũri ũkagĩa matensioni, kĩguoya. Rogers Njihia aranjĩra atĩrĩrĩ, tũreikĩra kĩ Nation. Ngathĩti ya Rogers Njihia wĩ Nation harĩa rĩ. Thika Chania Mall Geithĩka. Ngathĩti ya Nation ĩrauga atĩrĩrĩ, toko ũcio nĩ mũteti na nĩ Ti wega. mũteti, ti mũteti. Borithi mwĩke ũthuthuria na mũtikahithĩrĩre. Kwanja IPOA ĩrerwo ndĩkagerie kũhithĩrĩra kaũndũ ona kanini ũguo gakũragwo kwa Albert Ojwang. Na gwacoka gatuĩka atĩrĩrĩ, we Deputy Inspector General wa borithi wĩtagwo Eliud Langat, we nĩwe ũranegenete kana nĩwe ũraigaga mũthigari ũyũ kam blogger nĩ arakũhĩtĩria. Ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, Nĩkĩ mũthuri. ũreka wabici kwanja Langat? Ũngĩrĩ kume wabici? Yes. Ĩni, tondũ nginya maabitha aku a borithi arĩa me thĩ waku rĩ, kũroneka ta maimire, ta ũhoro waimire rũgongo. Mũgacoka mamũkahenia bũrũri atĩ mwanake ũyũ nĩ kwĩyũraga eyũraga. Kumbe nĩ gũitwo aitirwo. Iyo mũtumia Kumbe nĩ wake. kũringithio aringithagio kũu. Reke twambe tuigue mũtumia wake, oi, tondũ Oi, marakoretwo ena mũtumia mahikania. mũnini And maĩ. they are young, akĩrĩ na 31 years. 31 na mũtumia mũnini ũretwo Onyango. Nevinina Onyango. Kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Kakoth Village kũrĩa Homa Bay. Na the young couple marakoretwo maikara nyũmba-inĩ ya no menya bachelor, nĩ ĩno ĩrarĩ bachelor nini. Kiumbu kũrĩa kwa Jaruo rĩ, magĩmĩtaga Simba. O, ũtanahikania no nginya wake Simba. Ĩ, gakiumbu. Rĩu ona maraikaraga gakĩrĩa makĩharĩria gwaka nyũmba. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũrathĩnjire mwĩrĩ wake arauga atĩrĩrĩ, Bernard Mindira nĩwe gagũkũti source. Ndagĩtarĩ arauga marakorire mũtwe wĩ mũtihangie mũno wa njamba ĩno na ngingo ĩhihinye. Ĩrarĩ na dalili atĩ mũndũ ũcio nĩ gũitwo araitagwo. Koguo ũguo gwatuĩkĩte nĩ kwĩringithia rũthingo nĩ maheni. Raila Odinga harĩa page 2 nĩ araikirie ndũmĩrĩri yake na arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũretwo gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩathũkia piũ ũhoro wĩgiĩ borithi na gũthũkia nginya ngumo ya bũrũri. Nĩguo araikirie ndũmĩrĩri na arauga ũthuthuria wĩkwo hatarĩ kũhithĩrĩra Njoroge. Borithi tigai gũthũkĩrio rĩtwa nĩ andũ a mwanyu. Borithi nĩ tondũ ũmenye Kamau, ta rĩu ũngĩona gathĩna thaa ici ũngĩthiĩ kũ? Ũngĩthiĩ gwa borithi. Nĩ ũrĩ Ũngĩthiĩ gwa Kanja. Tondũ gwĩ borithi, by the way kwĩ maabitha ega a borithi. Ndiũĩ kana nĩ rwandĩ na borithi mwega. Na ndiũĩ kana nĩ ũrona Kanja athũkage, no nĩ gũthũkĩrio athũkĩrio rĩtwa. Tondũ rĩrĩ, kuma rĩrĩa Kanja oire, gũtũraga iũndũ, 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 iũndũ cia O borithi. kĩndũ kĩrĩa kiumanĩte na kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ maũndũ marathũkia. Ũguo rĩngĩ Raila akiuga rĩ, nĩ kĩndũ kĩraerode kana gĩkeheria mwĩhoko wa Akenya Ũigĩrĩrĩki ũcio wa harĩ borithi. rũhonge rwa borithi. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru mata tũngĩagĩra honge cio cia ũgitĩri gĩtĩo. Nĩwona magoti maitũ. Angĩkorwo kĩndũ kĩngĩ gĩũka kĩa above board, nĩ honge cia ũgitĩri na honge cia ũcirithania. Eliud Lagat, munini wa munene wa borithi, he kĩũria ũrorio nĩ baba wa mwana. Arakũria atĩrĩrĩ, Lagat, we nĩwe watũmire andũ arĩa manyitire mwana wake, nĩwe wamatũmire. Na angĩkorwo nĩ gũkĩrumwo wakĩrumwo mũthuri rĩ, Kamau, tondũ nĩ tũkĩrumagwo na ithuĩ, ta rĩu ithuĩ tũtikĩrumagwo. Niĩ kaĩ ndetirwo atĩ hĩndĩ ya gĩthurano 2022, kono ũririkane. He mũndũ ndagerithirie ngero. Aca. Ndetirwo ITINA. Eliud Lagat, we nĩwe watũmana mwana ũyũ agĩrwo. Na wakĩrumwo rĩ, karĩ o nginya mũndũ anyitwo. Nĩ mahĩtia marĩkũ maya Ojwang arekire nginya athiĩ gũitwo na mĩhĩndo? Nĩ mahĩtia marĩkũ maya Ojwang arekire nĩgetha akue gĩkuũ kĩu arakuire? Akue irumi. Akua kuga ungumania, na ũtũire wanagĩrĩrwo ungumania. Langat, nĩwe kana tiwe? Ndũtwĩre Langat, nduge, ndumĩre. Nĩwe ũratũmanĩte kana tiwe? Baba aroria atĩrĩrĩ, Eliud Langat, were you the one who sent your people? Haya. What did he do? Nĩ ndĩrenda kũmũkũtia tũkerwo nĩ ciugo citũ Eh, i. What did he do to deserve this? Why was my child crucified? Page 4, Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩho ndĩ. Ah, kumbe andũ moire rũni rwa university nĩ maregire kũrĩha. Akenya matirĩhaga, nĩkĩo ũraigua gũkĩaga, nĩkĩo ũronaga rĩrĩ nĩ kũracaragio njĩra ĩngĩ ya kũgeria gũcenjia ũrĩa arutwo marĩthomaga, nĩgetha ũgathuthurio makĩria na ũrĩa ũngĩhota kũrĩha na We. ũhoti waku wa kũrĩha. Andũ mathoma university marĩkia ĩ, a wa mbũgũ ĩ, Na na makĩrega matikũrĩha ciringi bilioni 35 cia HELB. Ũmenye mbeca ici cia HELB ciarĩ ngĩciria na nĩ ngwenda gũkorektwo, ciarĩ atĩrĩrĩ, Kamau, we woya rũni rĩ, ũgathoma, wandĩkwo wĩra ũkarĩha, One. nĩgetha mbeca icio rĩ cithomithie ndũng'ũ. Ona ndũng'ũ ũcio uma gũkũ, Eh, ndũng'ũ athome. ũcio athomithio Simon. 1975 haha tũtiarĩ kuo rĩ, nginya 1994, andũ 11,000 nĩ maregire kũrĩha HELB, gũcoka kũrĩha rũni. 11,000 people refused. 1995 to 2009, andũ 20,000 makĩrega kũrĩha. Na icio nĩ mbia cigana? Nĩ 2.6 billion. Mwaka wa 2010 nginya 2018, Aya marathiĩ o makĩongererekaga. Andũ 53,000 makĩrega kũrĩha rũni rwa HELB. Cigĩkinya kĩ? 7 billion. 2019 2020, andũ 68,000 makĩrega kũrĩha. 2020 2021, Andũ 87,391 makĩrega kũrĩha. Ciothe nĩ 8.4 billion. 2021 2022, Andũ 94,216 makĩrega kũrĩha. 2022 2023, Andũ 100,000 marathiĩ makĩo ngai nĩ kuongerereka, 137,793. Mbeca icio ciothe ciataranĩrio kuma 1975, andũ ciroka ciringi bilioni 35. Andũ moete magathoma university makarĩkia no matikũrĩha. No nĩ marenda ciana iria ciĩ thutha wa ithome, tondũ Kamau watho ugĩte atĩrĩ, kana ũhoro wa gũkomberwo mbeca cia HELB oigaga atĩrĩrĩ, ndĩragũthomithia wone wĩra, ũcokie mbeca icio cigathomithia andũ arĩa me thutha waku. Ũngĩthiĩ page 5, Njoroge rĩ, thirikari ndĩũĩ nĩ ciana cigana i thukuru. Ndĩũĩ. Tuikaraga bũrũri ũhana atĩa ĩ? Ũyũ wa Kenya, ũngĩũria thirikari cukuru kwĩna ciana cigana, ndĩũĩ. Kana tũgĩthame Kenya tũthiĩ Nyĩrĩ, ah sorry, Mũrang'a. Nĩũĩ nĩkĩ? The data was manipulated No. with some records erased. Who did that? Nĩ Kenya ũyũ. Kamau, Nĩ bũrũri. ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ angĩingĩra athoge mĩtambo ya thirikari na gũtirĩ mũndũ ũroerwo ikinya na gũtirĩ mũndũ ũraiga no We. Na no amenya nĩ yathogirwo. Njoroge, nĩwona ũguo wĩciragia ũhoro wa andũ, wĩciragia ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũikara wega, ũtetaga mũno nĩgetha o mũndũ one haki yake. Andũ angĩ ũguo tiguo meciragia. Kwĩ mũndũ wĩciragia ũrĩa angĩnyarira ũyũ bũrũri, kwĩ mũndũ wĩciragia ũrĩa angĩiya, ona hihi atigwo Kenya ĩno ĩika. Ta njĩra atĩrĩrĩ, twerwo atĩrĩrĩ, mũtambo wa thirikari nĩ wathogirwo, it was manipulated. It's okay, nĩ wa money. No. Ndũĩ thirikari nĩ ĩtigage gũtinda ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũtambo nĩ yathogirwo by who? Rĩu marenda tũcenjie, matũrute NEMIS, meherie ciana NEMIS, tondũ ĩyo nĩ ĩronekire nĩ compromised. Matware rĩu ĩretwo KEMIS. Rĩu tũgũthi KEMIS, tume NEMIS. Ũngĩũria thirikari Kenya gwĩ ciana cigana thukuru, ndĩũĩ. Yeah. Hawajui. Koguo na mbeca ici itũmagwo, matiũĩ matũmaga mbia cigana na matũmagĩra ũ. Taigue taigue kama kama mwĩrore itambe ũthikĩrĩrie gĩkĩ nĩgetha gĩkũrage ngoro. In some cases, a cyber cafe operator removed learners from the system. Atĩ he handũ he mũndũ ũkoragwo na biacara ĩno ya cyber, ta mũrata wakwa Nĩ aingĩ mũno mena cyber. Ũcio aka ena ũhoti wa kweheria rĩtwa rĩa mũrutwo list-inĩ kuma ya thukuru. thirikari. Yeah. Na mbeca igatũmwo. Na rĩu ndaramweheria thukuru, aramweheria kuma system. How? Imagine. System ya thirikari. Koguo Njoroge, no twĩkore mũthenya ũmwe Ona weheririo Kenya. Weheretio system. Wĩra ona kĩbandĩ gĩaku ti gĩa gũkũ. Mũndũ ta nionate kana kiki wapo arĩa manyandĩkĩra message na Kenya yetu na nyũmba itũ, ũkore nĩweheretio, ndũrĩ Aya, mũkenya. wĩra we kwanyu ti gũkũ, nĩ Rwanda. We wĩra ũyũ wa bũrũri nĩ bũrũri ũrĩkũ wĩ kũraihu mũno? Rekondi Mongolia. Rekondi ciaku gũtirĩ gũkũ. Mũndũ angĩarĩcia atĩa rekondi cia thirikari? A cyber cafe operator. Thirikari ndiũĩ. Haiya, ĩ nĩ mũraigua andũ aitũ, ndĩ he maũndũ ĩtamenyaga, na niĩ nĩguo ndĩtigĩrĩte thirikari, njiguaga nĩyo maũndũ mothe, kumbe ndĩũĩ. Thaa ici ũngĩũria thirikari Ikino Primary gwĩ ciana cigana, ndĩũĩ. Ndĩũĩ. Hawajui. Ũngĩũria Kamau, Yeah. kaundu kahuthu, headmaster othe mangĩrwo ma submit marĩtwa ma arutwo physically, yani ti physically, namba na kaundu ga kuonania, ona ngĩkĩhũra mbica. Yangĩongerera ndĩrona headmaster amwe ti a kwĩhokwo, nĩo erasers na manipulators. Njoroge, Nĩguo gwĩtĩkia ũngĩkĩongerera ũ. uge cukuru yaku ĩna ciana 100, mwana atũmagĩrwo mbia cigana? Nĩ tũronio kũringana nĩ junior Iria cia kana capitation. Cia high school nĩcio nyingĩ, 22,000. Haya, rũgamĩra hau. Ũkĩte, ĩ. 22,000. Ĩ. Haya, kĩongerere, ta hũra maita hau na rĩrĩ. Ĩ. Uge wĩna ciana 100 gũtarĩ, cigoka mbia cigana? Ciana cigana? Mwana atũmagĩrwo 22,000. Kehe nyandĩke kehũthĩre calculator. Ĩ. Ehe. Ũhenanie uge atĩrĩrĩ, wĩ mwarimũ, hena ciana 100 extra, wongerere ciaku tondũ nĩ ũkũmanipulate data. 22,000, eh? O mwaka ũkarĩha ciana 100, nĩ mbia cigana? Times 100. Yeah. 2.2. 2.2 million ũgekĩraga haha. Kamau, nĩ ũĩ kaũndũ kangĩ? Na thirikari ndĩkamenya. Tiga ũguo, nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, mĩeke ya mathukuru marĩa manene gũkũ Kenya nĩ kwendio ĩrendagio, Kamau, na nĩ tuonire ngathĩti-inĩ. Ĩ, akĩrĩ 100,000. Ta rĩu ũngĩkorwo, ta rĩu tuge 100,000 mwana akoywo cukuru nene. Ũngĩongerera kĩrathi kĩa ciana 50. Tuone. 100,000 ciana 50. Ĩ. Katarĩ kĩrĩa mũtambo ũkwaga kũmanipulate nĩkĩ? Times 50. Ũkwaga gũthogwo nĩkĩ? Ciringi 5 ndũgamu. Yeah, mirioni 5. Five mics. Yeah. Ona mũcara ũngĩcererwo rĩ, ũkwaga kũmanipulate nĩkĩ? Njoroge, kũringana na ũrĩa nĩ ti andũ marauma Uganda moka gũthũkia. Niĩ kĩũria kĩrĩa ndoria Ti andũ rĩ, marauma na gũkũ kwa Zulu Natal, nĩ ithuĩ enyewe a Kenya tũrethũkĩria. Ndaigua kĩũria kĩrĩa ndĩroria rĩ, nĩ ma mĩtambo nĩ yagĩthogwo by who? Kenyans, tondũ ti mũndũ ũraumire kwa Zulu Natal kana arauma na gũkũ Msumbiji, nĩ Kenyans, tondũ ithuothe tũtie meciria mamwe. Tũgĩthiĩ Ti ithuothe twendete bũrũri ũyũ. Tũthiĩ page 9, twarie cia Samido. Tũhe icio, nĩ mũrata waku mũno Samido. Ĩ, mũcokirie, ndingĩmũkana, nĩ ndirikanaga ngĩmũrehe haha rita rĩa mbere TV-inĩ tene mũno, hĩndĩ ĩrĩa twarehaga ini haha. Ona rwĩmbo mũinaga nake. Ĩ, rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Wendo wa Ihera ndĩrwendete mũno. Ona Wendo wa maũndũ Ihera. make ndũkũrigwo, Njoroge. Ĩ. Tũhe ndeto cia mũrata waku. Samido rĩ, na ndũkahithĩrĩre. Samido rĩ, thikũ 12 kuma andĩka ka message ga kuonania nĩ transfer yo rĩ, na rĩu mũnene wake nĩ arauga atĩ nĩ atiganĩtie wĩra na arenda anyitwo. Na hena internal memo yandĩkĩtwo nĩ mũndũ Kennedy Barasa, akĩandĩka handũ-inĩ ha anene a borithi kũrĩa kwa kũndũ gwĩtagwo anti stock theft unit, ĩtagwo ASTU. Nĩ maraugire atĩrĩrĩ, rĩathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte, niĩ kĩndũ kĩakwa ndĩrongerera. Nĩ aregire gũthiĩ wĩra thutha wa kũhũrwo transfer, no rikana twaigire nĩ ahũrwo transfer kuma gũkũ Nairobi, atwarwo mwena wa na kũrĩa Gilgil. Rĩu mũnene ũyũ wa borithi wa kũu wĩtagwo Barasa araigire atĩrĩrĩ, kuma mwatũrehera mwatwĩra atĩ Samido nĩ egũka tũrute nake, rĩu hau etagwo afisa kutoka mtutumia apande hajaviga. Haya, rĩu rĩ, kumbe nĩguo kũrambĩte kwĩrwo nĩ gũtigania tigania wĩra, kũracoka kũraimĩra marũa mangĩ ma kuonania atĩrĩrĩ, kumbe Samido nĩ ahetwo rũtha rwa gũthiĩ Amerika, tondũ Amerika. Oh. Nanyita. Rĩu nĩ kũrarigithia atĩrĩrĩ, kakũthiaga atĩa gũkũ? Guoko gũkũ kũraiga ũũ, mũnene wa borithi araiga ũũ, na kumbe nĩ gwekĩtwo ũũ. Taigua Kamau, ngaiga Kamau ndanoka Inoro rũcinĩ, no kumbe Kamau nĩ marĩtie na mũnene wake na akaheo rũtha. Njogu nĩ ahete rũtha. Ĩni. Ndĩre. Lincoln nĩ akũhete rũtha. Na tũmarũa ndĩ natuo. Ĩ, na thikũ iria wahetwo itirĩ irathira. Rĩu rĩ, Njoroge Haha nĩ rĩ. ũhoro wa Samido rĩ, Nĩ rĩu nĩ ũrariga atĩrĩrĩ, is it desertion or na tondũ ekũnyitwo nĩkĩ? We, gwa borithi kwĩ watho wakuo. Ndaigua. Me mawatho mao marauga nĩ desertion and Rĩu it borithi has ĩrerigwo- serious consequences. Rĩu kũratuĩkire watho nĩ ũrarutirwo, mũcara wake wambe ũrũgamio, acoke gũthiĩ gũkarorwo gwake kũrĩa arĩ, maabithaa mathiĩ kwao gwake mũciĩ, na nĩ moĩ guti mũndũ toĩ rũraya. Rĩu rĩ, desertion has a serious consequences, including dismissal, criminal charges. Haya, o gwa thigari gũtiga wĩra nĩ kuohwo, tita Ĩĩ. tita gũkũ ũngĩtiga wĩra nĩ ndũngĩkũrio nĩ mũndũ. Kũrĩa nĩ kũrĩ rĩrĩ mawatho mao, marĩ mawatho mao ma wĩra ũcio wa borithi, ndimoĩ mũno amu niĩ mũthigari. Anyway, desertion has serious consequences: dismissal, Haya, criminal charges. No no wohwo, imprisonment. Imprisonment, a criminal record, loss of benefits. Nĩ kaũndũ karakururania maũndũ maingĩ mũno, eh? O ũngĩtiga wĩra gwa borithi ũtekũheana rũtha rũiganu, gĩtũmi kĩiganu, koguo no wohwo. Koguo ndeto ici tũtikarie na itherũ, tondũ borithi nĩ marĩ mawatho mao. Tita maitũ ma raia. Aca marĩ ũrĩa Niĩ kĩrĩa gĩgũtũma njũrie ũguo rĩ, nĩ tondũ rĩrĩ he marũa maronanirie atĩ ena rũtha. Atĩrĩrĩ, kayaini mararĩ State House? Ndũĩ. Ici ndimenyete, ndaciona na ngathĩti. Mr Samido was also absent from a State House meeting convened by President Ruto for artists from the Mount Kenya region. The meeting was held on Monday. Monday Ndimenyete aini a ici. Mount Kenya rĩ, kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo kuma Monday ĩno? Ĩĩ, kuma maima kwa mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki, nĩguo mwĩtaga ũguo, mwĩtaga Etagwo Kindiki. Kindiki, nĩrĩo rĩtwa nĩguo Ki- tarĩgwete, rĩtamũkagwo. tarĩgwete. Professor Kithure Kindiki. Kindiki. Kindiki ti Kindiki. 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 Maima kũu rĩ, nĩ maracokire marathiĩ kuona president. Rĩu tũtirĩ tũramenya mararirie kĩ, no tũrakĩmonire, tũronire, ndĩronaga mbica. Nĩ aini tarĩ kũ ũronire mbica-inĩ? Meho. Angĩkorwo me mbica-inĩ, ndũtwĩre nĩa, tũkĩmenye nĩ aini arĩkũ mararĩ State House Monday, tondũ no tũkĩmete ha tũmori mũrerirwo atĩa, ũronire ũ, tũngĩta tũmũrie nĩkĩ mararĩ gwĩka kũu. Aingĩ. Aini aingĩ. Aingĩ. Agĩkũyũ. Ĩĩ, Agĩkũyũ. Aya. Ona amwe ti arĩu, nĩ nginya kuma na hau mĩaka ya na kau kabere. Aya, ta ũguo, kana ndũkĩndũmĩre mbica ĩyo ĩngĩona. Nĩ ndĩronire Heze Ndung'u hau. Ona Heze Ndung'u. Biliciba. Ĩĩ. Ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo ona Karangũ, nĩ ndĩramuonire hau. Karangũ wa Mũraya. Ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Sara Kĩmunye. Sara Kĩmunye nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmũĩ, Ainĩte ũrĩa rwĩmbo ainaga rũrĩa- kĩgoco kĩega mũno. Ainĩte rwĩmbo, nĩ ndanamũrehe haha tene, aini. Ta ndũmĩra mbica ĩyo okorwo wĩ ĩ nayo. Mitandao-inĩ. Hihi tagĩkorwo wa mitandao, niĩ ndĩ wa Royal Media. Kama you cannot, you must be, no nginya ũrore ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, no nginya ũmenye ũrĩa bũrũri Niĩ ũhana. heagwo ndeto nĩ Inoro na Citizen, ndiheagwo ndeto nĩ social media. Social media is Heagwo also a ndeto- source of Niĩ news. heagwo ndeto nĩ Royal Media, not social media. Ngũrore mbica ĩyo. Ndũmĩra mbica. Nĩ ũramĩenda i? Tondũ ndirĩ rũgano rũu ndirĩ ndĩraruona gũkũ. Na nĩ wega njokere o rĩngĩ atĩ niĩ Kamau wa Kang'ethe heagwo ndeto nĩ Royal Media, ti social media. Royal Media nĩyo ĩheaga ũhoro, no ti social media. Koguo itonete ndeto gũkũ. Ta ndũmĩra mbica icio. Ambe ũrore imwe nĩcio icio hau, nĩ ũramenya mũndũ? He, he. Namona ndũkiuga ithe ndwakĩenda kũmagweta, ndũkĩmagwete. Ĩĩ, nĩguo Heze nĩ ndamuona maikaranĩtie na ũyũ nĩ nene nene. Ũyũ ĩ mwanake ũkorwo na njuĩrĩ hana kĩrĩa etagwo atĩa? DJ Facto. Nĩwe ũyũ? Ah, aha. Aha. He, he, haya karĩ kĩrĩma gĩothe. Atĩrĩrĩ, nĩ ndona kũrũria kũu nĩkuo. Kũu nĩkuo kũrũria. Nĩ ndona Wanjirũ wa Chege. Mheshimiwa Sabina. Mbica ĩno hena kũrũria, Wanjirũ wa Chege, nĩo maramatwarĩte kana? Ngwĩciria. Ah, nĩ ndona itumbĩ. Dennis. E haha. Ũyũ mwanake ũyũ ũngĩ ũinaga mũno kĩgoco etagwo Martin. Ĩĩ, e haha. Nĩ ndona aha. Ĩĩ, ũrĩa kũ Ngaruiya. Akĩrwo ũtũmĩte mbica ĩyo. Oh, e haha. Ngwĩciria hau cia ndangĩaga hau. Acha. Ngaruiya Junior ndangĩaga hau. No ũyũ wa rĩrĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Sir James e hau. Ĩni nĩ ndakĩmuona ona ningĩ tha cia Wa Daisy nĩ ũramuona hau? Ũ. Mũrata wakwa wa Daisy, chairman. Wa Daisy, wa Daisy Gĩthae. Ben Gĩthae, Ben Gĩthae, Gĩthae kwa mũndũ mwerũ. We twĩ mathaa. Gĩthae ndiramuona hau. Ndiramuona hau. No Ndinamuona. nĩ wakĩona mbica ĩkĩrĩ ho. Mbica ĩho na president mahũrĩtwo me kũrĩa State House. Aya nĩ aini Nĩ aini. A gospel, ndĩrona Chege wa Wiri, nĩ aingĩ mũno. Ah, nĩ aini na nĩ aini iria, nĩ aini arĩa ngũthi. Njoroge, nĩ tũrĩkie ngathĩti ĩno nĩgetha tũthiĩ page 18, nĩgetha nguthũke kĩnyona kũrĩa kwa Ĩhĩ, rũgama page 12 hanini. Njamba Rũgama, cia rũgama page wĩyathi. 12 hanini, page Page 12 hanini. 12, na ũririkane page 18 hena kaũndũ. Ĩĩ, page 12 hanini, tũtikũndũ. Page 12 ũkwenda atĩa? Atĩrĩrĩ, we tene rĩ, rĩu ndũngĩthiĩ kuga atĩ ndũngĩ rĩu nona gũikarania ĩtagwo cohabitation. Tene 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 We nĩ mũtumia mũthuri wake arendaga kũ walk out of the marriage atĩ tondũ tũtihikanĩtie. Arerwo mũrĩ gũikara na mwĩhumbĩra na mũndũ mĩaka igana. Ũcio nĩ mũtumia waku. Mĩaka 10 nĩ ũguo nĩ atuĩka waku. Mũndũ ũngĩ arathiĩte kuga atĩrĩrĩ tondũ mũikaranagia ũguo nĩ gũkohambia atĩ mũndũ no okĩre ũguo tũmũrigo twake athiĩ. Ũcio nĩ mũthuri waku na atakauko. Ũcio nĩ waku. Mwĩke ũhiki kana mũtiĩke, aracie kana ndaracie, ũcio nĩ mũtumia waku. Na ndĩraigua mũtumia ũmwe na igoti nĩrĩo rĩrateithagia mũtumia ũyũ. Ta thikĩrĩria. Have you been cohabiting with your partner for over a decade without formalizing your union, only for it to be dismissed later as a casual relationship? Taigue, the court may have your back. According to the High Court, cohabitation over such a prolonged period is sufficient to raise a presumption of marriage. Yes. Now, Nikki, the High Court has, in Voi, has come to the aid of a woman whose partner tried to walk out and deny her any rights to the property acquired during their cohabitation. Ati kama ugathiĩ ũkoya kairĩtu, ũkanjia gũikarania nako, ndũkaracĩirie, ndũthiĩte nginya kwao, na mũgathũkũma. Hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũgĩa indo rĩ, wakaingata tondũ mũtirahikanĩtie ũrehe mũndũ ũngĩ. Heana example na Wambũgũ. Gwata Wambũgũ kana Mwangi. Kana ndingĩheana na Kamau wa Raneti, ndingĩheana example na Kamau wa Raneti, kana Gĩthĩnji, ndingĩheana na ndirakuga Gratom, Kamau. ndingĩheana na chairman Gratom Kimari, ndingĩheana na ngũheana na Kamau wa Kang'ethe nĩwe twĩ nake haha ndangĩnjoria. Aya, sawa, tũthiĩ page 8. Page 8 kana 18. 8, alafu tũthiĩ 18. Okay. Njoroge nĩ wamenya andũ mĩcara pay slip nĩ yatharĩkĩirwo mũno. Kweli. Pay slip nĩ yatonyirwo mũno nĩ maruta ma thirikari. Ta rĩu ũhoro ũyũ wa thibitarĩ rĩ, tũrengagwo 2.75% ya gross earning yaku. Na icio nĩ tũrengagwo na twanjirie kũrengwo mweri wa 10 2023. Mĩaka ĩyo tũrengagwo mbia icio, tene tũtiarengagwo. Haya, housing levy icio tianjiri kũrengwo July 2023. 1.5%. Tene no anga twarengagwo mbia icio. NSSF nĩ yongereirwo. We ũrengagwo cigana? NSSF nĩ kuongererwo yongereirwo. Gũtirĩ mũndũ ũtarengagwo. No ndĩgĩkĩra 2,000. No take tũringithanie pay slip ya rĩrĩ ya hĩndĩ ĩyo mbeca icio citokĩte na cioka 2022 na 2025. Mũndũ aheagwo ciringi 100,000 mũico wa mweri rĩ, mwaka wa 2022 President Uhuru Kenyatta akĩehera rĩ, ainũkagia ciringi 76. Ũmũthĩ arainũkia 71. Koguo tiganu nĩ ciringi 5,000 cigana? 5. Koguo nĩ hongererekete na ciringi 5,000. Ndũgathake na 5,000. Ndũgathaka nacio, ndigũthaka ndĩrathaka nacio nĩ kwĩra ndĩrera mũndũ the amount. Ciothe igũka ũguo. Ciũka itiganĩte na ũguo. Nĩ 5,000. 5,000. Ciongereirwo. Na icio cia, na nĩ housing levy, na kĩ kĩngĩ? Housing levy, health care na NSSF. NSSF nĩ mbia ciaku. Kamau. NSSF nĩ wagĩrĩirwo gwacokerio mbeca icio. Ndaiguire Ndĩndĩ akiuga atĩrĩrĩ, mũcimwa Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ, atĩ icirathiĩ gwa kabara. As long as mbeca icio nĩ ũkanengerwo wa ritaya rĩ, cia kabara ngane ũrĩ cingĩthiĩ cigwo njoro. handũ, cingĩigwo handũ na thirikari yagĩrĩire gũcionjorithia, nĩgetha ũkaneo mbeca ciaku. Kaĩ Njoroge gũtetera ĩno thirikari. Aca, nĩ ndiramĩtetera. Aca, ndiramĩtetera. Niĩ ndĩrenda ndaneana mbeca ciakwa rĩ, o kũrĩa gũciga na ũrĩa gwĩka nacio rĩ, niĩ ndaritaya, ngenda mbeca ciakwa ndikenda ng'ano. Rĩu hena mũndũ O haha. thũngũ citwara cigake nyũmba rĩ. Rĩu ndĩna mũndũ haha arauga atĩrĩrĩ, arathire kũrora pay slip yake. Imagine akorire 2,000. No nĩ aratinĩtio rũni oete rwa sacco. Nĩ oete rũni rwa sacco. Woete rũni ĩyo nĩ tofauti. Rũni nĩ rwaku. Niĩ harĩa ndĩna thĩna naho rĩ, Arabu nĩguo rĩ, hongereirwo ici cia housing no igua, levy. Niĩ thĩna ndĩna naguo haha rĩ, nĩ ici cia housing levy. Niĩ ndĩna thĩna nacio tondũ rĩrĩ, naigua ithuĩ tuona 2022 rĩ, mũndũ aheagwo ciringi 76. Rĩu thaa ici ndĩraneo 71 for example. No kĩrĩa kĩratũma ciũke 71 rĩ, nĩ tondũ wa housing levy. Tondũ NSSF naigua nĩ ũkacokerio. Na SHA. Tũrĩkie biũ na page 18. Page 18 tũrĩkie nayo. Tamenya ma bũrũri ũyũ twĩna thĩna. Nona kũrĩa Taita Taveta. Nĩguo njigua nyendete andũ a Taita Taveta. Mararĩa rũitĩki. Taita Taveta page 18. Andũ a kũrĩa Taita Taveta mararĩa rũitĩki. Andũ acio nĩ ahũtu. Na ona twarĩkia rĩ, ũririkane kaũndũ tũkũhinga nako ũtanaria na Poor Kenya na families, one. Andũ mena thĩna mũingĩ mũno, andũ aitũ, tondũ aya nĩ andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya, maikaraga kũrĩa Taita Taveta, mareterera marori makiuma Tanzania, makoya tũbebe tũrĩa twagwa. Tondũ rori icio ikoragwo ikuĩte mbembe rĩ, mbembe nĩ citĩkaga. Rĩu Nĩ kũrĩ na nĩkĩo. spillover. Nona mũthuri wĩ haha, mũthuri ũyũ aretwo Kamũtĩ. Nĩ mbembe arongania. Nĩ mũthuri wa mĩaka 70, Peter Kamũtĩ. Kamũtĩ arongania mbembe, iria ciitĩka rori harĩa igeragĩra. Agathiĩ agatwara rĩrĩ, agathiĩ agathaitha mũndũ wa gĩthĩi amũthĩĩre. None mũtu. Ũcio nĩ andũ aitũ, Taita. Na haha. Kwendaga tũrĩkie na Parenting, page 4. Kiumia mweri ũyũ, Kamau rĩ, nĩ wa arũme na ũgima mwega wa meciria wa arũme, mental health ya arũme. Ngũrie Kamau, when last did you check on your bro? Da brother, to nginya korwo nĩ brother ĩrĩa mũciaranĩirwo, mũrata waku mũndũrũme rĩ, Kamau rĩ, when was the last time woire thimũ ũkĩmũhũrĩra? Ah, o mũthenya, niĩ njaragia nao o mũthenya. Arata aku? Ĩ, othe, gũtirĩ mũndũ itaragia nake, either twarie na thimũ kana message. Rĩu kũragĩtuĩka thikũ O ici rĩ, mũthenya nĩ hũraga makĩria ma thimũ 100. Wahũrĩra mũndũrũme rĩ, just listen, don't judge. Tiga ũtire ũkĩmwĩra atĩ hĩ kawaharire atĩa mani, ka ũtunguhĩte atĩa, kaĩ wahĩnjire atĩa, kaĩ ka, don't, just listen. Just listen, ndũgatire ũkĩũria mũndũ ciũria nyingĩ cia kũmũturithia, tondũ andũ nĩ mekire atĩa? Tondũ arũme tũmbĩtwo atĩ ũkae ngumu, ona wĩna gathĩna ndũngiuga. No ũyũ nĩ mweri wa arũme gũthimwo kũgũrũka. Ti kũgũrũka, nĩ ũkũrita nĩ ũgima mwega wa meciria. Kĩrĩ kuo ũngĩaga Aca, to nginya ũkorwo nĩ kũgũrũka. Ũngĩkorwo ũtarĩ meciria mega wĩkĩ? Nĩ nĩ kũritũhĩrwo, ũritũhĩirwo mũgũrũki. Nĩ meciria. Mũgĩ nĩ kũgũrũka, kaĩ mũgũrũki akorwa rĩu? Aca, mũgũrũki nĩ ũrimũ, nĩ kũrwara, nĩ mũrimũ. Arabu nĩ kĩ? Ũyũ ũngĩ rĩngĩ nĩ stress kana depression. Tũtige nĩagerete. Kũgemereria mũndũ ũtarĩ na meciria mega nĩ mũgũrũki, nĩ kũgũrũka nĩguo gĩkũyũ kĩmwĩtaga, gĩkũyũ gĩtaga mũndũ ũcio mũgũrũki. Haya, kĩthikĩrĩrie. Njoroge, mũndũ ũtarĩ na meciria mega nĩ mũgũrũki. Haya, ndirarega. Reke njĩtanie nawe for the sake of this argument. Igue, hũrĩra mũndũ ũcio, mũthikĩrĩrie, call. Tiga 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 kũhana tarĩ rĩrĩ, tiga kũhana tarĩ kũmũtuĩra ũramũtuĩra. One, kũmũthekerera. Reke tũthikanĩrĩrie. Nĩguo. Arũme, reke tũtige gũtuĩka a kũjanjaga andũ arĩa angĩ. Mũndũ ahara, ngorwo nĩ mũranyua njohi nake, mũgũrĩre, Kamau. Thikũ ici rĩ, ndamire ndikũmũgũrĩra atĩrĩrĩ. Njohi ahara, hapana. Ĩhĩ, ahara nĩ oke metha-inĩ o ĩrĩa mũraikaraga, mũrie atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ tũngĩgũcokia back to where you are? Ahara nĩ athi kũrĩa arĩa haru. Aca, ndũngĩka ũguo. Aharire nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhara, thirikari ikĩrĩ haru. Njoroge, we na thirikari angĩkorwo thirikari ĩrahara. Ndũgũka metha-inĩ ũtinde ũgĩcũna ngirathi aca, atĩ wĩiguĩrwo thogũrĩrwo. Angĩkorwo tũrarĩ arata hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ rĩ, ona rĩu ũtarĩ, angĩkorwo tũrĩ arata aku genuine rĩ, nĩ twagĩrĩire gũkũria atĩrĩrĩ. Tũtingĩkorwo tũrĩ arata, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarĩ, rĩu ndũrĩ. Haya, rĩu gĩthikĩrĩrie. cia kĩaga na nĩcio iratũrehete hamwe. Ndũgĩthikĩrĩrie tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ, for a man and, na titherũ rĩho, check on the women, check on the men, and when men pour onto each other, mũndũ akwĩra nĩ araharire, ndũgakorwo mũkũnyua njohi na ndeto ciakwa, gĩthĩnji ma arakinya na rimu, gĩthĩnji arathiĩ nyarĩrĩ, gĩthĩnji nĩ aratahwo. Hĩndĩ ĩrĩa ararĩ nacio rĩ, gĩthĩnji arĩkaranagia atĩa na andũ? Ndirege angĩkorwo ndiramini andũ arĩa angĩ, ndiramini arata aku, your bro, your bro code. Bro code nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti brother yaku ĩrĩa mũciaranĩirwo nao. Agĩthiĩ gwĩka maũndũ marĩa athire gwĩka rĩ, nĩ amwĩrire hena ũndũ areka? Ĩ tondũ kwĩ andũ mehithagĩra arĩa ĩni angĩ. Angĩkorwo nĩ mũrata, angĩkorwo nĩ mũndũ wa tarĩu niĩ, ũndũ ũngĩnjũria mũndũ mũrata wakwa nĩkĩ areka, nĩ ngũkwĩra tondũ nĩ mũrata. Koguo ngĩthia athiĩ ekore ena gathĩna karitũ rĩ, na nĩ mũritũhĩre nĩ maũndũ rĩ, we are there to help him, tũtekũmũtuĩra cira na tũtekũ noguo nĩguo ũratũma arũme meyũrage. Nĩguo ndĩrakũria we ũranjĩndorera, when did you last check on your bro? Na ndinakwĩra bro ũrĩa mũciaranĩirwo, bro nĩ mũrata. Njoroge, reke ngwĩre, angĩkorwo kwa andũ me ciĩtagwo njukũ nĩ arũme, Njoroge, thaa ici ngwĩre kaũndũ gakwa, thutha wa mathaa 3 gekorwo kakinyĩrĩra ng'ania na ng'ania. Arũme nĩ maragia mũno maũndũ mao na njĩra ĩtarĩ njega, nĩkĩo ona mũndũ akiraga na ndeto ciake. Ũndũ ũrĩa mwega gwĩka nĩ gwetha mũtaarani, tondũ marĩ kuo andũ professional, ũmũhe ũhoro ũcio, nĩ egũgũteithia. No ndũgũka atĩ tũkũgũrĩre atĩ tondũ nĩ ũraharire, na rĩrĩa ũrarĩ nacio ũrorũra ũkona mapurando ma DT ũraikaraga ũgĩcicenjagia. Mũndũ aritũhĩrwo nĩ meciria, nĩ athiĩ kwĩ mũtaarani, professional counselor marĩ kuo. Haya. Amũtaare. Fair enough. He mũndũ ngwenda gũtambũra, mwarimũ Njago, nĩ gũkũ kwĩ mwanake tũraruta rĩu wĩra nake, ona ngokĩte through internship, ũgwĩtwo egwĩtwo Kĩmemia. Anjĩra nĩ wamũthomithirie kũrĩa thukuru wa Marĩira, etagwo Felix Kĩmemia Mũrĩngĩ. Ũcio tũkorwo nake gũkũ na korwo nĩ kũu Marĩira. Mwanake ũcio ũgwĩtwo Felix nĩ aiga ngũgeithie wĩ mwarimũ wake. Wamũthomithirie kũrĩa primary ya Mareira, rĩu e gũkũ twĩ nake gũkũ. Naigua mwanake wa kũndũ akaima kĩgumo agoka kũ? Agoka gũkũ. Ndĩramuona gũkũ nĩ arathoma maũndũ na tweherera itĩ ici rĩ, acio nĩ magaikaria itĩ irĩkũ? Ici mũno mũno. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩu ũkĩnjĩra ũcio tũteithie. Etwo Felix Kimemia Mũringĩ. Mũringĩ. Ũcio ngũnyitĩrĩra mũno gũteithia. Oka haha njũria mũndũ atangathaga atĩa, mimi nitamuonesha. Ũcio tũgũteithia mũno, no ti wa rika rĩakwa ũraharire. Ni waharania angĩkorwo wĩ mũrata wakwa, tutakaa pamoja tuone tunasaidiana vipi. Nĩ tũtigũikarania tondũ ũrĩa ũrarĩ nacio ũrarĩa wĩ ika. Mũrĩa wika. Nĩ thaa rĩa 2:30 ngũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre, tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Ng'endo na gũkorwo rĩ ũmemerekia mũrĩhĩre wa kuma kũrĩ wĩtagwo Miles Scoop Ventures Limited. Kamau enda gũtũtwara kũrĩa Kĩnyona One kwa njamba nyendete mũndũ ĩkoragwo kũrĩa US ĩtagwo Mbage, nĩgetha marĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Thank you mũno Njoroge. No problem. Yeah, thank you. No problem. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria.